Ĩndĩ Nderitu nĩarakorirwo akĩrekereria video ĩrĩa ĩronekana kwarĩrĩria maithori na moritũ ma kĩhiko, ũrĩa maithori manjagia o kuma o rĩrĩa andũ erĩ makĩhikania, straight from their wedding day makanjia kũrĩra o hau. Na in the video it was a conversation between a man and a woman, kũrĩa mũndũrũme ũyũ arakĩũragia mũtumia atĩ why is it that people cry during their weddings, atĩ nĩkĩ andũ marĩraga mũno makĩhikania. And the woman replied saying that they are preparing for what is to come later. Atĩ maithori mau nĩ makwĩharĩrĩria for what they are about to face in their marriages, tondũ ũrĩa ũkĩũĩ kĩhiko ti kĩhũthũ, andũ mananyarirĩka mũno, andũ manateseka na kũgerera moritũ maingĩ mũno kĩhiko-inĩ, makarĩra maithori. Na nĩkĩo mũtumia ũyũ ekuga atĩ maithori marutagia o kuma o rĩrĩa mahikania. The tears and struggles of marriage start from day one. O kuma o hĩndĩ ĩyo mwahikania, hau nĩho mũkĩanjagia gũkorwo mũgĩ face life together, moritũ, magerio na all the pains and sufferings that come with marriage. Na Ĩndĩ shared this na ĩratiga andũ makĩyũria, ĩ hihi nĩkĩ Ĩndĩ arageria gũtwĩra? But as you know, Ĩndĩ onake nĩ akoretwo agereire moritũ maingĩ mũno kĩhiko-inĩ gĩake, with the drama with Karen Nyamu, na koguo onake agĩtĩkĩra atĩ kĩhiko, it's not a walk in the park. Mũndũ nĩ ekũgerera moritũ maingĩ mũno, na rĩmwe nĩ ũgũkora ona maithori maya mararutia mũndũ o kuma o rĩrĩa wahikire, magatũra, ũgatũra ũrĩraga, ũgatũra ũgirĩkaga, but such is marriage. Ĩndĩ akiuga atĩ rĩrĩa andũ makĩrĩra rĩrĩa marakĩhikania, they are just practicing for what is to come later. Na mwena ũngĩ wa Karen Nyamu, nake nĩ arakorirwo akĩng'ethanĩra na mũrũmĩrĩri ũmwe wake ũrĩa ũrageretie kũmwĩra atĩ nĩ mahinda arateaga na Samido. When she was with Samido, she was just wasting her time. Na Karen Nyamu clapped back na kũmwĩra atĩ gũtirĩ ndagĩka ona ĩmwe yake arateire. She made perfect use of her time with Samido, akiuga atĩ in just the 3 years they were together, she had two beautiful babies, na koguo gũtirĩ ndagĩka ona ĩmwe arateire kana arakorirwo akĩananga rĩrĩa arakĩrĩ na Samido. Na actually she confirmed that they were together for 3 years. Yes, nĩwe wĩyugĩire she was with him for 3 years, na in those 3 years they made two beautiful babies, na koguo kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo araigua atĩ she was wasting her time, no way, she did not waste her time. She came out of that relationship with two beautiful babies. Na this was the conversation that she had, akiuga mũrũmĩrĩri ũmwe wake akĩmwĩra atĩ, "Christopher Daniels, ironically you have been wasting your time with the Samido, but I guess you regained your senses." Na Karen Nyamu replied akĩmwĩra, "Two beautiful babies in 3 years, my friend. I wasted no minute." Karen Nyamu confidently saying that she did not waste any minute when she was with Samido. In fact, she made two beautiful babies with him, na koguo 3 years of her life was not wasted at all. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.